Shalabalabakata labalabo. Yeah, sheketele malamakata. Malabo shalabalamaka. Yeah, masheketele malamakota lababo. We welcome you in this praise this morning, oh God. We welcome your presence, oh Lord. May your supernatural power move in this house. May your supernatural power, oh God, give the healings to these people who came this morning to worship you, who came this day to glorify your name. May you reign in this place, oh God. Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama.
here with us this morning. He's doing marvelous in our lives. Let's worship God. Shalabalaba, shakatalabalaba, shalabalaba, shakatalabalaba. We worship Him. We worship you, God in heaven. We exalt you, Lord. There is no one like you, King of glory. Blessed be your name, O God. We worship you. We worship you. Worship you this morning. Lord, we love your name. Thank you, Jehovah God. You are Shammah. You are the Lord in our life. You are Jehovah in our life. We adore you this morning. We give you glory this morning. Lord, there is none like You are worthy. Yes, You are worthy. you are worthy, Lord. Yes, Jesus. You are worthy. You are You worthy. are worthy. Yes, you are. You are worthy. Yes, you are, Lord. You are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy. Yes, you are. You are worthy. Yes, you are. You are worthy, our Father. You are worthy. You are worthy. You are worthy, We are Jehovah. worthy. Yes, Lord, you are. Oh, Balabalabaka. Oh, Jehovah. You are worthy to be glorified. Thank you, Jesus. You are worthy to be exalted, oh Yes, God. Lord. You are worthy, Jehovah Yes, God. Jehovah You are worthy, God. Jehovah Yes, Lord, Adonai. you are. You are worthy, Jehovah Elohim. Lord, you are. You are worthy, Jehovah Shammah. Yes, Lord, You you are are. worthy, Jehovah You Lama. are worthy, You are worthy, Jehovah Jireh. Yes. You are worthy, Jehovah Elohim. Yes, You are worthy. You are You are worthy worthy, of all the honor. You are worthy of all the glory. Yes, You are worthy Jesus. of our worship this Yes, morning. Jesus. You are worthy. Yes, You are worthy. We Yes, exalt you, Jesus. God. Yes. You are worthy, God. Hallelujah. You are You are worthy. worthy. You are worthy, God. You are worthy of everlasting God. Oh, We yes, give you Jesus. praise this morning. Thank you, Jesus. Give you all the adoration, oh God. Thank you, We Lord. humble at your feet, everlasting God. Oh, yes, in Jesus' name. Oh, hallelujah. Jehovah God, We worship you. We worship you, Jesus. We worship your King of glory. Continue worshiping your Maker. Continue Lord, lifting we his worship your name. holy name. There is none like you, Jehovah. We worship You you. are worthy, Lord. You We are above worship every you, God. other name. Continue. Don't Your keep name quiet is in the high above presence all of the other Almighty names. God. Your Don't name keep is quiet in his high. presence. Jina lako Don't keep limeinuliwa quiet in juu. his presence. Jina lako He's limeinuliwa here. juu. He's worthy. Umeinuliwa juu ya vyote, Jehovah. Hallelujah. We Yes, worship. Lord, you're worthy. You're worthy this morning. Waajabu, Thank you, Jesus. Love. wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi tunakuabudu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, mfalme wa wafalme,
vyote duniani na mbinguni tunakutukuza Mungu, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunalimidi jina lako. Wewe ni wa ajabu, matendo yako ni makuu, wema wako watutosha. Hakuna Mungu kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ni wa ajabu, matendo yako ni ajabu. Umeinuliwa zaidi, umeinuliwa Bwana kuliko miungu yote. Umeinuliwa Jehova kuliko wanadamu na malaika. Umeinuliwa Jehova kupita vitu vyote vya ulimwengu. Umeinuliwa Jehova, umeinuliwa kuliko wafalme wa ulimwengu. Umeinuliwa Jehova, umeinuliwa asubuhi ya leo. Umeinuliwa Jehova, wewe ni Mungu mwenyezi. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunanyenyekea kwako Jehova. Umetukuka maishani mwetu, umetukuka katika nyumba yako. Umetukuka Bwana, umetukuka Jehova, umetukuka Mfalme, umetukuka Jehova. Pokea sifa na utukufu, pokea heshima zote ni zako. Umetukuka Bwana, hakuna kama wewe. Tunakusujudu, tunainua sauti zetu mbele zako na kusema wastahili Bwana, wastahili Mfalme, wastahili Bwana, wastahili. Usinyamaze, endelea kumtukuza huyu Mungu ambaye amekutendea mema, ameyalinda maisha yako, amelinda biashara zako, amelinda familia yako, amekulinda wewe, uzima na uhai amekukirimia. Ni nani kama huyo Mungu wetu mwenye huruma, amejawa na rehema, amejawa na neema, amejawa na nguvu, amejawa na uwezo. Tunamtukuza asubuhi ya leo, tunasema yeye ni wa ajabu, yeye ni wa ajabu, yeye ni mkamilifu, yeye ni mwenye uwezo. Hakuna mwingine kama yeye.
thank you Lord. Wewe ni wa ajabu. Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Thank you Lord. Wewe ni wa ajabu. Ningependa ufikirie ama ukumbuke. Maybe kuna ombi umewahi omba Mungu ukamwambia Jehova Ngai ungekajigwa nikagushokeria ngatho. Ningependa ukumbuke tu. Maybe no korwo anakorwo we situation fulani na Ngai agĩũka wanagerera kĩũritũ fulani ugathaitha Ngai na Ngai agaitĩka agatuĩka wa gũkũigua. Uririkane rĩngĩ kũndũ wanagerera mĩiyũro-inĩ na Ngai agakũhonokia. Ukagerera challenges and God came through because He is faithful, because He never lies. He is true to His word. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Ninapenda kurerera Ngai nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Maũndũ macio ũragerera, ũndũ ũcio gũtindĩkĩte. Ĩra Ngai, we Ngai nowe ũngĩhota. We Ngai nowe ndĩhokete. We Ngai nowe hinya wakwa. We Ngai nowe thayũ wakwa. Mwĩre we nowe ũngĩhota. We nowe ũngĩhota Mwathani. Oi ona kũngĩkinya hĩndĩ andũ manjĩndorere ndanahingĩrwo nyũmba ũgĩũka ũkĩndeithia ona ndagĩka ĩno Mwathani, we nĩwe ndĩrehoka atĩ we nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩhoere we mwenyewe, ndũgetĩkĩrie ũhoerwo. Hoya we tell God something. Tell God, God, we nowe ũngĩhota. We nowe hinya wakwa. We nowe thayũ wakwa. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai oneka ta gũtarĩ na njĩra, we nĩwe mũthondeki njĩra. Harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩwe ũgũthondekera njĩra. Ona kũngĩkinya handũ andũ nĩ manyonete na makona ndindĩkĩrĩirio, we nĩwe ndĩhokete. We nowe hinya wakwa. We nĩwe ũgũthondeka njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ciana cia Isiraeli rĩrĩa mateng'eretio nĩ thũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai akĩmathondekera njĩra iria-inĩ itune, handũ harĩa hatonekete atĩ no hagĩe njĩra thĩinĩ wa iria, thĩinĩ wa maũndũ macio maritũ ũrahĩtũkĩra. Ruo-inĩ rũu Ngai nĩ arathondeka njĩra. Ngai nĩ arathondekera mũthuri njĩra. Ngai nĩ arathondekera mũtumia njĩra. Ngai nĩ arathondekera mwanake na mũirĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ aragũthondekera onawe mwana mũnini we ũrarigwo school fees ĩgũkumako na nĩ ũrarĩkirie form 4. God will make a way for you. He is a faithful God. He is a mighty God. Tell God you are worthy. It is under you, oh God. I believe and I have faith in you. In the mighty name of Jesus. When we dehokete, tenda icio wereirwo na ikoneka totete itaraka taigokinya muthia ndokona toka tenda icio ingĩoyo nĩ mũndũ ũngĩ. He is making a way. He is a way maker. He is a way maker. Wandĩkĩirwo marũa ma promotion no ndũrĩ wa promotwo. He is making a way this morning. He is making a way this morning. He is a making maker. He is a way maker. A miracle working God. When we trust in Him, when we have faith in Him, when we believe in Him, He is doing great things in the life of somebody. In the mighty name of Jesus. Harĩa ũrona family tekinyĩte mũico nĩ gũthira, harĩa ũrona rĩu hatirĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ kwĩhoka Ngai, nĩ kũrĩ kwĩhoka Mwathani. Mwĩre you are the way maker. We ũhingũraga njĩra, we ũtemaga njĩra. We nĩwe ndĩhokete, we nĩwe ndĩhokete, we nĩwe ndĩhokete Jehova. We nĩwe ndĩhokete, nĩndetereirwo kũigana, andũ nĩ manyonete, nĩnyonetwo njaga yakwa. Ndũkareke gakuo ga thĩinĩ keherio Mwathani, ndũkareke mone njaga yakwa. Jehova, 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 tũririkane Mwathani, tũririkane Jehova, tuonekanĩre Mwathani, tũhithio hitho-inĩ waku, tũririkane Jehova. Biacara ũrona nĩ gũthira ĩrathira, ũcio nĩ arathondeka njĩra. Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ arathondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, nĩ arathondeka njĩra, nĩ aratũma ũkinyũkie hĩndĩ ĩngĩ
mariora igwa magoro maku na makinyete muthia matige kinyokia yarathondeka njira. He is the way maker. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Father, we thank you, Father, we worship you, Father, we adore you, Father, we exalt you, because you're gracious God. In the mighty name of Jesus, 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 hallelujah. Then you are book ya Jeremiah, then you are book ya Jeremiah, Komina Mogwaja. Blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Nonere gokenare ni mundu uria wihokete Jehova na agatua Jehova mwihoko wake. Rucine rwa umuthi gukena ni mundu uria wihokete Jehova na the same Jehova akamutua mwihoko wake. Despite maundu maria uragerera ni kuri kwihoka Jehova, ti kwihoka mamu wanyu, ona ti kwihoka papa wanyu, ti kwihoka tata uria we Nairobi, ti kwihoka my brother uria we Dubai kana we Qatar. Kiokia Ngai kirauga uria wihokete Jehova. And the key word here is gukena. Bwana Yesu asifiwe. Rucine rwa umuthi ni kuri gikeno Ngai arahe mundu angikorwo we ni ukwihoka Jehova. We wi muthuri wihoke Jehova, we mutumia wihoke Jehova, mwanake na moiretu ona nginya ciana ici cito nini ciehoka Jehova, maundu mega ni mekuoneka. Bwana Yesu asifiwe. Gukena ni mundu ucio wihokete Jehova. Ndendo thie mbere-ini ya Ngai wire Ngai, we Ngai ni we kwihoka. Ngai we ni we kwihoka. Ndikwihoka muciari wakwa, ndikwihoka my brother uria wi Qatar, ndikwihoka uncle uria wi Nairobi. We ni we kwihoka, na riria ndakwihoka maundu makwa ni megucenjia. Indi na maratathi na ndirenda wira. Ndikwihoka anti uria wi wira-ini uria ndirenda. We Jehova ni we ureka undu mweru. Thie mbere-ini ya Ngai umwire, we Jehova, we ni we mwihoko wakwa. Ndahoya gikeno giaku kige iguru riakwa, na nie ndakwihoka ati ni ukonjekera undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Ira Ngai, we ni we ndihokete, we ni we hinya wakwa, we ni we ndihoka. Ndakwihokera ciana ici, ndakwihokera muthuri uyu, ndakwihokera mutumia uyu, ndakwihokera ciana ici, ndakwihokera biashara eno. In the mighty name of Jesus, gukenare ni uria wihokete Jehova. Rucine rwa umuthi Mwathani ni twakwihoka, ni twakwihoka Ngai. We ari Mwathani ni twahoya tunyite guoko, ni twahoya turugie, ni twahoya tweke ndayaya utuhotanire, ni tondu wi Ngai witu, ni tondu wi hinya witu. We ni we twihokete Jehova, we ni we thayo witu, we ni we gikeno gitu, we ni we mwihoko witu, we ni we thayo witu Jehova. We ni we twihokete in the mighty name of Jesus. We ni we twihokete mahinda mari mothe Ngai, mwihoko witu wi hariwe. We ni we tucũthĩrĩirie, we ni we tũrorete Ngai, maitho maitũ marorete na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ ũngiuma. Ũteithio witũ umaga na kũrĩ we, ũteithio witũ umaga na kũrĩ we Jehova. We ni we twihokete ta kanitha ũyũ Jehova. We ni we twihokete, we ni we thayo witũ, we ni we hinya witũ, we ni we thayo witũ, we ni we gĩkeno gitũ. In the mighty name of Jesus. Yes Lord, we can't reba na bazikayanda reposhete reba da bazia rekatere bakutayande remazaya areba na kotayande reba bozia interreke parantorobozika. In the mighty name of Jesus, we trust in you, everlasting God. Netorohokete adoito, netorohokete amatwadekete, no ne marato teririe, kuma muthenya wa umuthi, tuteithie gukwihoka, we Ngai mwene hinya wothe, tuteithie gukwihoka, tuteithie kurugama, turugamie ringi, tuhotanire Mwathani. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we thank you, we worship you, God. We adore you because you're gracious, God. We exalt you because you're wonderful, God. You're mighty, you're mighty, you're mighty. Gotire hinya tawaku Ngai, na gotire tayo tawaku. We wikiwe Ngai, we wikiwe Mwathani, we wikiwe Jabayaita, na gotire Ngai yohana tawe. In the mighty name of Jesus, blessed be the name of God. Blessed be the name of everlasting Father. Blessed be the name King of all the glory. Let's talk now that you're lost in the long morning. Let's walk on and let's talk to him. When we hook up Kumahida Marimonde, in the mighty name of Jesus, let's walk on there. Let's walk on Barania Jesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, they don't come to ikarete biorogame. No ke hoya shera. Todo wa ikarade ni okochoka. No kaego ikarade. Koroge shera. They know what it is, Jesus. They know what it is, Jesus. Father, we thank you. Thank you, Jesus. We worship you. Twatwekire ni maundu manene muno kuma riria waciarirwo ngianjia kwika karugano gaku Ngai ni akuhitukitie maundu-ini maingi Ngai ni akuhotanire maundu maingi na nikio turauga tiga niwe Ngai tutio tungiriha muthenya wa umuthi nakio kia Ngai kirauga thiini wa buku ya Johana ati kiria giothe gitahanditwo ni baba witu nigikumunyurwo. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa muturire wa mundu kwi maundu mahandagwo ni ngoma na nigetha mature makutumite ucoke na thi no muthenya wa umuthi na tondu Ngai ni atumire tukorwo twi thiini wa nyumba yake na ni tondu wa gitumi kiu wi guku ndirenda uthie mbere-ini ya Ngai we niwe uwi ni maundu mariku no ukorwo tohi yani turamenya wega biu niki ndagerio kana ndagerio maundu makwa matiri ya wega no ni atiriri kigo kia Ngai kiugete atiriri thiini wa buku ya Johana ati kiria giothe baba atahandite
Anything that my father did not plant, kiria gitahanditwo ni Ngai ni arakimunyura. Bwana Yesu asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ciana ciorona ikenyua bangi, ikenyua ndawa cia kũrebia, ũkarigwo mwana ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ my brother kana ti my brother. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai he kĩndũ aramunyũra. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa biacara ĩyo, handũ ha gũthiĩ na mbere nĩ ĩrathiĩte wega, no nĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wĩkĩtwo nĩ ngoma, Mwathani nĩ aramunyũra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ũrũgame, tũthomirwo nĩ our elder Karomo rũcinĩ, na nĩ wega ũgokaga tene gĩthomo kĩa rũcinĩ. Kĩo kĩa Ngai gĩtwĩrire ithuĩ twĩ Ngai, we are God na small g, ithuĩ twĩ tũkai tũnini, koguo no tuge ũndũ na Ngai ahingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda ũmũthĩ ũrũgame thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩra shaitani enough is enough, no ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere nĩ ndoya hinya na wathani na ndaũmunyũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai nĩ ndaũmunyũra. Thiĩ mbere-inĩ ya Ngai, cera hanini hanini, ũkiugaga ũndũ ũcio ũhandĩtwo kwĩ mwana wakwa ndegũthira, nĩ ndamunyũra ũndũ ũcio. Wĩra wothe wa shaitani nĩ ndaũmunyũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa thamaka mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũndũ ũcio ũrahinyĩrĩria famĩlĩ yakwa, ũndũ ũcio ũratũma mũthenya wa ũmũthĩ nyoneke tarĩ gũthira ndĩrathira. Wĩra wothe wa ngoma, I take power and authority, na nĩ ndamunyũra kĩrĩa gĩothe gĩtia shaitani, kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa famĩlĩ yaku, thĩinĩ wa ciana ciaku, thĩinĩ wa nyũmba yanyu, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Munyũra rĩu, munyũra ũndũ ũcio ũtarenda, munyũra kĩndũ kĩu ũtarenda, kĩmunyũre gĩothe gwa gĩtingĩkora. Nĩ ndakũhukia wĩ ũkoretwo ũkĩyambararia nĩgetha ũnine famĩlĩ ĩno, nĩgetha ũnine biacara ici, nĩ twakũmunyũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ ũkoretwo ũkĩyambararia roho ũyũ wa ngoma wa gũthĩnia andũ, ũkoretwo ũkĩyambararia mĩtũrĩre-inĩ ya athuri, mĩtũrĩre-inĩ ya atumia, nĩ twakũmunyũra. In the mighty name of Jesus. In the name of In the mighty name of Jesus. In the name Let of us come Jesus. Oh yes, in Jesus' Let us come name. Yes, Dore na in hinya Jesus' name. igora ne hikoishi. Yes, in Hikoishi Jesus' tiwadira. name. Let us come Yes. in the mighty name of Jesus. Jesus' We are name. to hinyĩrĩria ciana. Yes. Tikaingĩraga ndawa-inĩ cia kũrebia. Yes. Dore na hinya. Yes. Let us kũmunyũra rĩu. Yes. Let us kũmunyũra rĩu. Oh, yes. Let us kũmunyũra rĩu. Oh, yes. In the mighty name of In Jesus. the name of In the Jesus. mighty name of Jesus. Oh yes. In the mighty name of Jesus. Yes, in Jesus' Ihiko name. ici mũkoretwo mũkĩhingĩrĩria andũ a Ngai, mũtirĩ na hinya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ twamũmunyũra. In the mighty name of Jesus. Jesus' name. Oh, shatakarabaganda. Oh, hallelujah. Reposheketere masiha. Reketere kadabakuntaya. Arekotayanda. Riposhatayanda. Reketere masika. Makadagare bokunta. Reketere manazaya. Ripareketere masika. Aleka kariba kuntaya. Reporita rebasiha. Aleka kuriba sonda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh yes, in Jesus' name. Yasharakerabagantaya. Oh yes. Mashatarabadadabazika. hallelujah. Leposkedabahantaya. Yes. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hanana mashataya. Oh. Makayande beskedabaziha. Lekapayando bosheterebazika. In the mighty name of Jesus. Name of Jesus. Letwagoteagai. Letwagodaira mwadhani. Jehova Ngai nĩ ũtũhete hinya na wathani. Yes. Na twe hinya na wathani. Yes. Na twamunyũrania Jehova. Yes. Wĩra wothe wa shaitani. yes. Ũrĩa ũrũgamaga hingo-inĩ. Yes. Nĩgetha andũ aku matigatuĩkanie. Yes. Na nĩ twaunanga rĩu. Yes. Nĩ twaunanga rĩu. Yes. Nĩ twaunanga rĩu. Oh, yes. In the name of In Jesus. Jesus' name. Hey, sakayandebo. Rekaterebaziha. Yes, Jehovah. Oh, rekantayarabazika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes,
Rekekoria. Rikotagadabakaya. Reketerekozia. Rekotoribahada. Itarakayanda. Ekosakayanda. In the mighty name of Jesus. the name of Jesus. Hitabarina sky. Anteposkerebazika. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Oh, shadadadada. Thank you, Jesus. Sheterebadadadaba. Reposhatarabadadasiha. Nikaiposhataribazia. Madanana setayandobuka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hey, egoko. Jova gayegoko. Nadere kamauto manene. He is here with us. Dere do hikoro yaku. We hoke weka yewiki. We hoke Jehovah. Hikora kore yaku kwe mwani. Nadegete kyodo mwega. In the mighty name of Jesus. Ine wakigo kia gai. Ine wakigo kia gai. Ine wafukuri ya mashakaya. Hallelujah. Oh, shedaba handere bosia. Riposhe taira bazia. Rakata yande boske na mazia. Areposhe tere mazia taya. Arimanis kaina kuntaya. Itabereke tere bazika. Yes, Lord. Whew. Yes, Lord. Whew. Yes, Turere keradimo. Turere keradimo Jehovah. Turere keradimo modani. Intaba kuntaya. Turere keradimo yakukai. Turere keradimo. Turere keradimo. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Nenda kuthoma thini wa mashakaya. Thini wa ibuku ria mashakaya. Lamentation. Mashakaya ithatu. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri. Nenda uthikiririe. Hallelujah. Nataka tusikize. Nataka usikize. Nataka usikize. Order. Order. Kiugo kia Ngai kirauga thini wa mashakaya ithatu. 37. The Bible says that who can speak and have it happen if the Lord has not decreed it? Ati no cio kiuga kiugo gituike gia kuhinga hindi iria Jehova atathanite. Tokoro twamunyora maundu maria mothe maratugucia na thutha. Undu ucio urahinyiriria biashara ni twaumunyora. Ciana icio gukorwo ikebehave tandu matari sawa na depression na maundu make ni twamamunyora. Na lamentation yuga atiriri ini wa mashakaya no cio kiuga kiugo kinya muganga ndagiroga mauge kiugo na gituike gia kuhinga angikorwo Jehova ndathanite. Mundu kiara njirire masi simuniombe mtoto wangu. Aliniambia mother-in-law na mother-in-law tuwe mother-in-law wazuri. Hallelujah. Na wengine hata ni wa Debora. Ni mara yake kaira torika to tuito. Ati mtoto wangu mpaka mama amefanya hivi na hivi. Who can say a word and it happen in your life of your children when the Father Lord atari arathana. Gutiri ndore hika kuri muthuri ucio waku despite gukora ararutithania wira na andu mangituma agaroroke angikorwo Ngai ndathanite rucine rwa umuthi ni until Ngai athane undu cio niguo kihinga. Andu kamakio ati ni maundu macio rahitukira thini wa buku ya Thaburi 23 kio kia Ngai kiugaga ona ingigera mikuruine ndumata yage kuo ndire kendo ingetigera ne tondu Jehova hamwe nanie. Hindi ria Jehova hamwe na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩtigĩra nĩ tondũ ũrĩa twĩhokete ena hinya mũingĩ nĩ mũhotani. When you believe in God, who can be against you? Lamentation mashakaya nĩguo matwĩra
ati no cio ungikiuga kiugo na kihinge hindi ria Jehova Ngai atathanite. Rucini rwa umuthi gutiri mugwe werekeirio na kuri muthuri, kuri mutumia, mwanake na muiretu, ona nginya mwana munini. Jehova atathanite. Gutiri biashara eguthira, Jehova atathanite. Family yo ndeguthira, Jehova atathanite. School fees ndekwaga, nginya Jehova ari athana. Hallelujah. Nikuri gwathanirwo ni Ngai. Ngai ni athanagira nginya mundu, agagwathanira ukarianira nginya na nene, tondu niwe ugite. We cancel depression in the name of Jesus. We cancel death in the name of Jesus. We cancel frustration in the name of Jesus. We cancel anything that is negative in our life in the name of Jesus. Hallelujah. Moko maku na iguru. Ira Ngai leke kiugo giaku kihinge thiini wa muturire wakwa, thiini wa muturire wa family yakwa, thiini wa wira wakwa, thiini wa biashara yakwa, thiini wa career yakwa, thiini wa ciana ciakwa, thiini witũ. Leke kiugo giaku kihinge thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Leke kiugo giaku kihinge, tondu rĩrĩa kiugo giaku kĩhinga maundu ni macenjagia. Rĩrĩa kiugo giaku kĩhinga maundu ni macenjagia. Rucini rwa umuthi Mwathani tuthekie, Mwathani tuthekie. Ucio wĩinamĩte ngoro mũinamũre hĩndĩ ĩngĩ. Ucio ũrĩtwo nĩ hinya mwĩkĩre hinya hĩndĩ ĩngĩ. Ucio ũraigua ruo mũhonie hĩndĩ ĩngĩ. Ucio thirĩtwo nĩ hinya mwĩkĩre hinya hĩndĩ ĩngĩ. In the mighty name of Jesus. Turathime twakuhoya, turerie kirathimo Mwathani. Turathime twakuhoya, turerie kirathimo Jehova. Turathime twakuhoya, turerie kirathimo toe thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Turathime twakuhoya Mwathani. Turathime twakuhoya tondu wĩ Ngai witũ Mwathani. Nĩ twagũthathaiya rũcini, nĩ twakũnenehia nĩ tondu wĩ mwega, nĩ twagũkumia nĩ tondu wĩ mwega, nĩ twakwambararia tondu wĩ mwega. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
yakani koina manera ayakarwena yako ayakwaro egagotia kaye egagotia eboteruka egagotia Hallelujah. Then you book ya Ezekiel chapter number 37. How 37 you give my yote. Yaragi ore Ezekiel. Goko kwa Jehovah God gotoma verse 1. The Bible says that the hand of the Lord was upon me. Na guoko ko gokidwara ginya gitwa baini. Kogo guoko kwa Jehovah riria kuri igoro riaku nigugutwaraga ginya kwe maundu mange utari wona. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda kudiri na maundu macio mangi mariho macio ni ma muthenya ungi no ndirenda riri kioke Ngai kirauga ati guoko kwa Jehova kwari iguru riakwa rucini rwa umuthi guoko kuu kuri iguru ritu. Hallelujah. Guoko kuu kwa Jehova kwi iguru ria muturire wa mundu umwe. Kiugo giki ti kia andu othe no ni kia mundu umwe. Ati guoko kwa Jehova kwi iguru ria muturire wa mundu umwe. Oya guoko gwaku igirire guoko mutwe-ini waku wire Jehova leke guoko gwaku guthie kuri iguru riakwa. Ira Mwathani guoko gwaku leke guthie kuri iguru riakwa, kuri iguru ria ciana ciakwa, kuri iguru ria mutumia wakwa, muthuri wakwa Mwathani, aciari akwa aria tuciaranirwo. Guoko gwaku Jehova leke kugia iguru. Guoko riria kwi iguru ni kuonanagia riria guoko kwa Jehova kwi iguru riaku wendo rwaraga ringi murimo no kumera tio merotaga thina no guthiraga hindi ria guoko kwa Jehova kwi iguru ria muturire waku maundu maria mangigukira hinya ni guthira mathiraga riria wetikira guoko kwa Jehova kugia iguru riaku maundu mothe ni gucenjia macenjagia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, guoko gwaku Jehova leke kugia iguru ritu, leke gutucenjie, leke guturehere maundu mega, leke gutwerekerie maundu-ini maria mari ma uthingu, leke gututware kuria we ungienda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyita guoko ucio muriganitie nake. Hallelujah. Nyita ucio muriganitie nake guoko kiukai yarotugira. Hallelujah. Jehova wetu ni witikaga, wahoyo ni wiguaga, na we muhingia wa irikaniro. Jehova wendo hana mundu ciiraniro ciaku we ni uhingagia. Watwirira rucini thiini wa kigongona giki ati guoko gwaku kwagia iguru ritu maundu maitu ni mekugacira, maundu maitu ni mekwagira. Leke guoko gwaku Ngai kuri iguru ritu rucini gutukomire maundu mothe moru, gutukomire mirimo, gutukomire depression, gutukomire thina, gutukomire guthie na thutha, gutukomire stagnation, gutukomire undu othe moru thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwetikie kiugo giaku na nitwagwitikia we. Kiugo giaku giatwira kurathimwo ni aria magwitikitie rucini rwa umuthi ta kanitha uyu. Jehova Ngai wa priesthood, Jehova Ngai nitwagwitikia na nitwakwambararia Ngai, nitwaguthathaiya, nitwauga wewe Ngai witu na gutire Ngai ungi uhana tawe. We niwe mwihoko witu, we niwe hinya witu, we niwe thayu witu, we niwe thayu witu Mwathani. Nitwaguthathaiya, nitwakunenehia rucini rwa umuthi. Turahoera wakimisho Jehova Ngai maina wa Ngai, nitwamuhoera thayu wa meciria, ugima wa mwiri uramuturia miaka mingi
nĩ tondũ wa ithuĩ Ngai. Nĩ twamuhoera wega waku, thiĩ na mbere na kũmũingĩhĩria wega waku, thiĩ na mbere na kũmũrũĩrĩra mbara na magerio, thiĩ na mbere na kũmũhanda wega Ngai, hamwe na famĩlĩ yake, hamwe na ciana ciake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakania rũhuho ruothe rũũru rũngĩtuĩka rwa gũũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya famĩlĩ ici ciothe. Nĩ ndakania rũhuho rũu ruothe ta ndungata yaku Jehova. I take power and authority, na nĩ ndaregana Mwathani na huho ciothe cia ũũru iria ikoraga andũ aku Ngai mauma nyũmba yaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Tũrathime twakũhoya nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Pigia Yesu makofi mazuri ya juu. Hallelujah. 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 Gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai nĩ honde haga mateta. Appreciate our God. Appreciate God. Appreciate the Holy Spirit of God. I'm happy to see uria andu marakeka thiini wa roho wa mahoya. Bwana asifiwe. Kitambo hakukuwa hivi. Twarikagia na ihenya tuingirite kigosho-ini. But right now hata watu wanakaa like they don't want to stop it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Deda tuigire thiini wa kugosha Ngai na nitwe ni tuguthi na mbere na kurathimo. Mwathani arogocwo. Nigwenda ugeithio cio muriganitie. Murie kana ni ahariirie kugosha Ngai. Geithia andu eri atatu. Welcome them in the house of the Lord. No kone hindi igira. Mwire ni twahoya muno na riu ihinda riri niria kugosha Ngai witu ni tondu ni agiriire ugoci na ni agiriire kugocwo mahinda-ini mari mothe. Hallelujah, hallelujah. Kuri mundu urugamite o uguo ndarageithania nena moko na amohaniti o uguo ndarageithia mundu. Yes, no musimairere hanini ndukageithie mundu urakarite we. Umpatie smile. No koro uma nyumba atari mukenu muhege smile oguo aigwe haria hagereire. Feel in the house of the Lord. Feel in the house of your Father. Ne wakinya Ngai eguku, roho wa Ngai eguku. Mutigere mau mangĩ mothe marakugia. Ugithi kugoca Ngai umarekererie mothe. Eke na more akwenda. Bwana asifiwe. Ni mwihariirie kugoca Ngai. Ebu pigia Bwana Yesu makofi mengine. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Ora rohero wakuomwa. Tukisema Mungu yu mwema ametenda mema. Mungu yu
Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana, oh ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema, ainuliwe Bwana wa mabwana, ametenda mema, oh ainuliwe Mungu wetu mwema, ainuliwe, ametenda mema.
Horera mwathani rohero wega, horera mwathani rohero wega rwa kumutia. Aca turugame na iguru tuhurire mwathani rohero wega ni kumutia. Githe tiguoi. Oya moko maku iguru wega tuhurire mwathani rohero wega, horera mwathani rohero wega. Asanti, asanti. Bwana asifiwe. Amen. Ndi muhonoku na Jesu ni mwathani. Na ona ni ndakena ni kugoca Ngai. Uri ucio ngekana ni akena. Mwire no nginya Ngai akurathime. Mwire kure kana kware. No nginya Ngai akurathime. Tondu wa mugoca wendete. Hurirai Ngai witu rohero wega, rohero wega, rohero wega, rohero wega, rohero wega, rohero wega. Asanti, asanti. Twambe tuikare thi. Twambe tuikare thi ndagika nini. Ni tugucokereria kigoco-ini kiu. Ni nginya tugicokeria kigoco-ini. Onacio ni mokira koina. Ndina matangatho meri ngwenda gutangatha. Twina conference ya Sunday school ya ciana citu, na nĩ nyonaga nĩ tũmĩkaga mwaka o mwaka, na rĩrĩa twatua gwĩka tũtirĩ twaremererwo handũ na hamwe. Ngai nĩ akoragwo atũhotithĩtie wega, na ciana citu igakorwo na ihinda rĩega na ihinda rĩa kĩrathimo. Kuona tũtirĩ twaremererwo, hũrĩrai mwathani rohero wega nĩ ũndũ wa ũguo twĩkaga. Kũrĩ na matangatho mangĩ marathi na mbere kũrĩa screen nĩ citũ, ũguo nĩ ũgũthi na mbere ũkĩroraga. Ĩno ndamba gũtangatha tondũ nĩ ya kuma date o 13 na 14 na 15 na nĩ August, na nĩ mũĩ nĩ tũcaragia indo, nĩ tũheanaga mbeca nĩgetha maũndũ macio makagacĩra na gũkagĩrĩra mũno, na ciana citũ ikoneka nĩ ciana cia kĩrathimo. Na budget ndona tarĩ ta ya last year nĩ 300,000. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mũhũgũkĩre ũmwĩre Ngai no ekũheana. Ĩyo nyuma ndangathe ũguo, na nĩ ũgũkorwo ũgĩciria ngoro-inĩ yaku ũrĩa ũgwĩka na ciana. Nĩ ũgũkorwo ũgĩciria ũguo. Hau mũndũ ahoyaga na ngoro, ũkera mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũgũtua kũheanwo, kana rĩrĩa ũgũtua kũheanwo nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio, ndeithia ngoro ndĩ ũmwe wa arĩa makũheana, kana thĩinĩ wa ngiri icio 300 teithia hagakorwo na ciringi yakwa, nĩgetha ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa itũre cindathime na itũre cio thamaki-inĩ waku. Na ũndũ ũcio nĩ ũteithagia mũno. Mwathani arogocwo. Njĩrai amen. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrarĩ na kesha mũthenya wa Friday, na kesha ĩyo ĩkĩagĩrĩra mũno na tũkĩrathimwo mũno, na tũcokerie Evangelist Sophie ngatho tondũ nĩ atũbangĩire kesha ya magegania. Mana nĩ wega tũmũhũrĩre rohero wega, tũmũhũrĩre rohero wega. Nĩ kesha twarathimirwo mũno, kĩgoco kĩarĩ kĩnene mũno haha, na maũndũ mothe magĩthiĩ wega. Na chairman na mũndũ gwĩtwo Sophie nĩ mekũnjĩrĩte nĩ twatigirwo na deficit ya
chairman ni 14 ya ngiri 14 na no wega tu tumehererie kamurigo kau rĩngĩ we nĩ wokire kesha na rĩngĩ we nduokire no nĩ yekĩkire nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani no wega tũmehererie kamurigo kau tondũ ti wĩra wa mũndũ ũmwe ũyũ nĩ wĩra wa Ngai angĩkorwo nĩ ũraigua atĩ thĩinĩ waku ũcio nĩ wĩra wa Ngai oya guoko gwaku igũrũ ũguo ũguo aya angĩmũtoete ũcio ti wĩra wa Ngai ndaiga atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũigua nĩ wĩra wa Ngai ti wa mũndũ ũmwe oya guoko gwaku igũrũ ũguo thank you Ngai wa mũrathime rekei tũmateithĩrĩrie tondũ nĩo magĩkuĩte mũrigo ũcio gwa thaa ici na ciringi 14,000 kĩrĩa ũkwenda kũheana ndehera haha kĩrĩa ũkũigua atĩ nĩ ũkwenda kũheana nĩ ũndũ ũhoro ũcio ndehera haha na ciakinya ici 14 tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ na tũtangatengere hanini bata no igua nĩ ũkũheana tuhika hanini ngiri 14 ti mbeca nyingĩ na cia kũrũgamia gĩthomo ona ndagĩka ona ĩmwe kwĩna athuri aingĩ ũguo na atumia aingĩ ũguo akĩgongona kai mwĩkĩre hau ũguo by the way ona arĩa mena thimũ tũgwĩkĩra kũ chairman twĩkĩra kũ pay bill ni there okay tũgwĩkĩra pay bill ni o wandĩke account ũkwandĩka kesha pay bill ni ĩrĩa no account ũkwandĩka kesha na twĩhĩka hanini nĩ kũheana kwa Ngai pay bill ni 412-0083 account wandĩke kesha thengio twĩna ngiri igĩrĩ thaa ici ngiri Mwathani amũrathime tũtigia 12 twĩhĩka hanini mũndũ kũheana kesha ĩyo nĩ yatũrathimire na nĩ arathimire andũ aingĩ thengio mũno dadi kia hau ũguo thengio nĩ gũthira nĩ kũrĩka irarĩka asante sana brother ikia hau thengio mũno brother no ikia chairman thengio mũno Sally nĩ ngiri ng'ima nĩ njega rehe ngiri 14 tũthiĩ hau hangĩ kana kesho ndiamũkenirie kana ndiamũrathimire ngiri 14 kũrũgamia gĩthomo nĩ ũndũ bane mũno thengio ngiri Ngai akũrathime kai mũikĩtie hau ũguo thengio mũno nyaga thengio mũno brother ndirona ta hena mũndũ ũngĩroka cirore nĩ cigana na ciatigara cigana tondũ tũtigũtinda ho nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ nĩ ihinda rĩa kũhotha na gũcenjetia gũkũ tugaga nĩ ihinda rĩa kũheana andũ makahũra rũhĩ rĩu ũmũthĩ na matukũ-inĩ maya watoto wote tafadhali tutoke nje haya nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ kwa Ngai
haya turihoya twarehe indo citu uguo rehei muhothi nyumba-inĩ ya Ngai muhothi wa kwĩyendera. Bishop oigire tũtikarigĩrĩrio mũno tũgeka kwagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Uguo tũrehaga ihenya maruta indo ciao maruta mihothi yao na meka ũguo nĩguo gũtĩa na gwĩtĩa ũrĩa ũmekĩire. Oguo maruta mũhothi wa kwĩyendera nawe wĩyendere kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo twakũhoya twakũgoca. Amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Aĩkorwo wĩ hau na wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na wĩ hau na nĩ ũkwenda gũcokia ngatho, wĩna mbaca ya gũcokia ngatho, rũgama na igũrũ ũke. Tũkehĩkahĩka hanini nĩ ũndũ wa mahinda. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 no ndũkwenda gũcokia ngatho mbere ya Ngai, oka mũtungatĩri Dabaci. Tũkinyaga hau ũkambĩrĩria kwarĩria, ũkambia kwarĩria mwathani waku, acio angĩ makĩharagĩrĩria o gũkaga, we ũgakorwo nĩ waririe na mwathani tene.
tunyitithanie wĩtĩkio witũ ithuothe getha twambararie Ngai. Ithe witũ tũgũgũtĩĩa, we ũiyũrĩtwo nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku cioka na icunjĩ ciao cia ngatho o ũndũ ũmwe na icunjĩ cia ikũmi. Twahoya Ithe witũ kũmeka wega, arĩa waingatĩire ũũru twahoya ndũkanacoke, arĩa wandandũrĩire ciego ciao cia mbũri na ng'ombe Mwathani twahoya ũthiĩ na mbere kũmeka wega na kũmarathima. We ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twahoya nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩao gĩa gwĩtĩkĩra gũka nyũmba yaku, orona matikae kũhũndũka marĩ o ũguo. Ahoya ũmaurĩrie mbura yaku ya kĩrathimo ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani rĩu ona tene na tene. Amen and amen. Amen. Monene wanyina metia koro kero kumwe ningero kagotawo wanyo merenye nore wakera dimoke mwe nore gukena neo hadetere neo wega gai newega neo dwekera mwega gai newega Ũmũthĩ nĩ njũĩ ti Sunday ya partners, no nĩ tũikaraga tũkĩũragia kana hena mũndũ wĩharĩrĩirie na mbaca yake ya partner. Angĩkorwo nĩ harĩ tũtihingagĩrĩria, akorwo hatirĩ ndenda tũingĩre kĩgoco-inĩ kĩnene kĩrĩa tũgũtongorio nĩ mũheshimiwa wa kũrĩa Subukia Garoia Okatu nĩgetha tũinithio nĩ mũheshimiwa ũmũthĩ. Nĩ ũratũinithirie wega mũno hĩndĩ ya keca, tũrakena. Tũmũhũrĩrei makobi mega agĩũka. Asante. Karibu sana my brother. Bwana asifiwe. Ndio somo liganete nake high five, mwele high. Mugeithie wega ucoke mwire arugame mwire arugame. Bwana asifiwe. Ini rĩu tondũ nĩ ahana indo, rĩu mugeithie wega ta mũndũ wĩna indo, mugeithie ta mũndũ wĩna indo ciake, mugeithie haiteni. Etha andũ atatũ, etha andũ atano, haite umagĩte geithia andũ 10. Menya heke udo umagĩte-inĩ, kila moja toka kwa kiti. Etha mũndũ hana indo ciake, mugeithie haiteni, umwĩre hai. Mũndũ hana indo. Bwana asifiwe. Sema amen. Lolo cio muriganĩtie mwĩre onokorwo ndũrĩ, ndũkĩmwĩre onokorwo ndũrĩ ma no ũrĩgĩa, ndũkĩmũrore mwĩre onokorwo wĩ thĩ
mwire nyura bata mugeithie riu ta mundu wina cio kia biu ta mundu wina cio kia biu ta mundu wina indo kia biu. Hallelujah. Oya moko makuria Jesu hina ugiriria. Lora riu mundu wa muico umuhutie handu no mwire haha wi muthaka. Muhutie handu no mwire haha wi muthaka. Muhutie okorwo ni gakuo mwire haha wi muthaka. Onia mundu ucio ni mwega mwikire hinya mwire haha wi muthaka. Nduke mwire wi muthaka muno. Okorwo ena nyama mwire haha wi munoru wega. Ondi uguo mwikire hinya. Bio ucoke hurire Jesu ruhini tondu wake. Mwiharirie twaine riu ria muico murore no mwire kundu guku ni kwega. Nduke muinainie mwire kundu guku ni kwega. Muinainie mwire kundu guku ni kwega. Na wiharirie kundu guku ni kwega. Dena morato tanariangi akenya joele itamoe atekedo kiakigoro itamudiga kinakaibadi enya etekedo kiakigoro nakionekera inatakayo ekoero meya nekedokera oreda abuna korebema luka wapi makofi Yedena morato tahanari ange Yuna kenya joe Itambo Ejahete kedo Kehake lolo Itamodira Kinako imani Ejahete kedo Kehake lolo Yuna kenya kera Inatakayo Ekohero meya Nekedokera Koreba Una korebe Luka
Elikana, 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 Nosia kosia nyona, Elikatoria, Atenda tuile tahana, Elikana, Nosia kosia nyona, Elikatoria, Elikana, Atetikeli ganelo, haria ndona moka haha mbere andu mehoe meiguite ungiona mundu hana uyu uhana uria mundu wiroke na guku haha mbere mundu wothe murathime na horo wa mirire ukaha mutindike na guku mbere he kaundu ndona oko muikananite mundu hana uguo kana ona nyure ona niguo hana ukaha ndona kaundu kau gekegai Naomi mutioke haha mundu lorai mundu hana murire ona ko ne muthuri mutindike na guku ogoka igina haha ogoka ifio eni ona bica-ini kanitha itu onekane wina andu eni na muoi wa video haha gukonania andu ona mundu wigite-ini hana uguo umena na yale maikarite haria ndindikire ucio nyundu wa video haha one uguo eni kina thuri one one mundu murathime na murire mundu murathime Dokeroge aha mundu murathime dukimera umera mundu murathime na mirire ore ogo aya dokeroge
Chiganewe kaikiana hoteka oya moko mako hauru amese wira mwathani chiganewe ira mwathani chiganewe ikiana hoteka nikio twaguthathaia chigane guoko gwaku gatho citu chigane tha ciaku guthathaia mwathani oya moko mako getigane ngai kuri ngai ciothe oya moko mako getigane ngai chigane kai witu makauga guthera chigane kai witu gutheru wa theru oya moko mako getigane ngai Tokiana hoteka ugatigane ngai tigane kai witu we wiki no eto tigane mwathani we wale kuo tigane ngai uria wekaga na tigane maithe ngai ona oya moko mako tigane ngai ngai witu no weke Tokiana hoteka
utugi wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, we wa gwĩkĩrĩrwo mũno, we wa gũteithia mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, amũkĩra ngatho citũ. Oya moko maku igũrũ yaku, tondũ ũguo nĩguo watwathire, tũtonyagĩre hingo-inĩ ciaku, tũgĩgũcokagĩria ngatho, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kila moja inua mikono yako. gũkwĩra nĩ thengiũ, We love you, Jesus. amũkĩre ngatho citũ, nĩtũkire gũgũthathaiya, we mũnene wa Ngai wa ngai ciothe, nĩtũkũĩ Mwathani, nĩkĩo twagũthathaiya. Thank you my Redeemer. Shalaba mbinguni mwaka wale mwena wako kidolela dosia koro yako nisikia otile tiga wacharage ajera atele mone mekekala sokera tiga wali mwena wako dolela dosia nisikia otile tiga wacharage kajela atele Thank you, Jesus. Oya moko maku iguru mundu wothe akire. We love you, Jesus. Tukegwa kiwa kia Ngai wa moko maku na iguru mundu wothe. Oya moko maku mundu. Oya moko maku mundu. Oya moko maku mundu. Ira Ngai wako ni thank you. Ira Ngai wako ni ina mikono yako Mungu Mungu. Hallelujah. Israeli manyiteto nemegwate Ariama manyitete mamelaga
Netwa kunenehia netondo wi mwega na wi mwihokeku na undu wa hinya waku tutire ngombo na undu wa tha ciaku nitutuikite agai na undu wa tha ciaku ni utukinyitie haha nekio ngoro citu ciena gukenereruka ngoro citu ni igite mwihoko ngoro citu ni cigite hinya ni kumenya wi hamwe na ithui ni uguthie na mbere guturwirira thiini wa muthenya wa umuthi muthuri uyu wikarire thiini wa giikaro giki mutumia uyu ukire thiini wa kigongona giki mwanake na muiretu na ciana nini ona aria maratwirorera online twaria gikeno giaku twaria hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu na tondu maguta ni matuangaga icoki twarekereria igaka ria maguta let the anointing break the yoke thiini wa ritwa ria Jesu tukeigua kiugo giaku Ngai etekera kurathima andu aya kuria gutari na njira kugia njira ni tondu wogoci wa ritwa riaku giturathime Mwathani honia andu aku nyamarura andu aku teithia andu aku magirie maithori ni tondu wi Ngai witu thiini wa ritwa ria Ngai the morio ona roho mutheru amen and amen. Somebody say amen. Tekera guikara thi thiini wa gukorwo kwa Ngai. Thank you our praise team. Thank you Garoya Junior. Amen. Praise the name of the Lord. Mwathani arogoshwa ni tondu wageni na aria maraturora online. Jitagwo Pastor Charles na Kristo ni Mwathani. Thank you the team of Kraje tondu wa gwitikira guikara thi na nigetha ndungati umuthi. Appreciate mundu mwe muharurukire no mwire wi bari aria matoragia ira mundu ungi wi bari ya aria matoragia njira mundu ungi maguta no magakuruta githaka. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ndenda gucokia ngatho na ndenda kuhunjia amukirai ngatho citu mwarugamire na ithui ni mutukenetie ni muhotete ngoro citu. Ngai wa maguta maya aromurathima. Amen. Amen. Ndenda kwaria ndumiriri ya Ngai ndagika citari nyingi
Mwediaragia muno ndihunjagia muno. Na ndumiriri ya muthi ni ati maguta no magagutemera njira. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Thiini wa muturire wa mundu hindi iria waciarwo no tanaciarwo ni kuri mbuto yarahukaga ya gutwirania nawe na wira wayo ikoragwo hetwo assignment ya gutuma ukanatuika tuhu. Amen. Na nikio thiini wa muturire wa mundu gutire hindi mundu ikaraga free life. Tuikaraga muturire wa bara tondu ni kuri bare kana ni kuri maroho hindi iria waciarirwo mehetire ndukona thayo na ndugatuika. Hindi iria mundu okathi wikana kanini chokia Ngai kiugaga hindi iria Jesu Kristo aciarirwo muharati wa ng'ombe ogieta magiuka na nigetha mathathaie na marehe iheo matana kinya magikerorera kwa Herode makimuria hamuthamaki ucio ciaretwo ni tondu ni tuona njata yake. Chokia Ngai kiugaga muthamaki wa Herode amerire thiei na mwamuona mugere gwakwa getha munjire haria ciareirwo ona nie thie ndimuturirie ndu na ndimuthathaie. But Herode thiini wake tondu niwe wari muthamaki na ni kwarathetwo ni gugoka muthamaki meciria-ini make akimenya uthamaki wake ni uguthira tondu eciragia ucio ciaretwo muthamaki he is a political leader. Intention ya Herode ndendaga guthie kuinamirira na guthathaia Kristo ari muthamaki no endaga guthie kumunina. Na nikio hindi iria onire matinacokera gwake ogia njata arutire watho twana twa tuhetũragwo tondu ni amenyaga tworagwo miaka iri gucoka na thi ona ucio muciare muhonokia egukorwo amuragite. No Ngai ni ari njira ciake cia gutuma maguta mamenyererwo ona mahithwo nigetha makanatuika. Noguo niguo ndoka gukwira muthenya wa umuthi ati na undu wa maguta ma Ngai Ngai no agetha njira ciake aguthondekere njira ya riumiriro na nigetha ukanatuika kiria Ngai abangite ni ugatuika. Bara no cikorwo cie nyingi no gatagate ka bara ri Ngai ni athondekaga njira ya riumiriro. Amen. And sometimes njira iria Ngai athondekaga nigetha ukanatuika ndikoragwo yakugirwo ngemi. Ngai akwiraga ningagutua na agakuonia kiria ugatuika ugeciria hokira rucio tuikite ni ahithaga haha gatagati ka haria areria na haria ugatuikira tondu ngionio kuria ukagerera getha utuike no wire Mwathani tiga kundua reke njikare haha ndi. Yusufu onire kiroto akeinamirirwo. Kiroto kiu kiari gia kugirwo ngemi na kiari gia gutuma eke sherehe ni uria ararotire. No Ngai ni amuhithire gatagati ga guka kuinamirirwo mari ukugerera haha gatagati getha ugatuika. Thiini wa muturire Ngai ni akoragwo igite kirathimo no ni atuhithaga haha rocio ngi getha ndugacarende. Nigetha ndugacarende. Ngai kwi maundu ahithaga. Bwana asifiwe. Amen. Aria mendete na madisayaga gukorwo mari ahuri biashara ugithondeka plan ya biashara wonaga faida no gutire handu wiragwo he hindi ukarara toro wetetie mirigo China arafu communication igakwira hau gatagati
wa merigo nĩ umire China na ndĩrĩ ĩrakinya Mombatha. Niĩ nderirwo nĩ ngahunjia tene no ndiarĩtwo gĩtagatĩ-inĩ gĩa kũhunjia hau nderĩirwo na hau ngahunjia nĩ ngoma irĩkũ ngacemania nacio haha gatagatĩ. Na no ta kĩhiko mũndũ wothe nĩ eriragĩria kũhika no gĩkohiki ngari igoka cikĩhũraga hũni ũtekũmenya kũ interpret ũngĩigua ngari ĩhũrĩte hũni bara kwĩna ũgwati ũkĩgĩrwo nginya tuga nĩ icoke thutha ciũke ikĩhũraga hũni. Koguo nĩ ũbatiĩ gũtaũkwo nĩ cianĩrĩra mbere kĩhiko-inĩ kwĩ mĩigua. Gũtuĩka mũtungatĩri nĩ ũndũ mwega no ndĩreririe andũ no thimũ tu ya mũtungatĩri. Ingĩona thimũ ya mũcirika kĩũria kĩa mbere thutha wa harũ njũragia mũndũ gwĩ thayũ tondũ mũtungatĩri na ambulance tũtikoragwo tũranĩtwo. Ambulance ĩririkanagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgwati. The same case na tungatĩri. Nĩ hinya wĩigua atĩ ndahũra thimũ getha ngwĩre tũcokie ngatho. Very rare. No mwana nĩ mũrwaru, mwana nĩ mũhiũ, nĩ ndaingatwo nĩ mũthuri, mũtumia nĩ ora, biacara nĩ ĩragwa. Icio nĩ nyingĩ. Haleluya. Rũcio ũngĩ no maguta nĩ mathondekaga njĩra. No maguta nĩ mathondekaga njĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 ndenda tũrore kwa ndagĩka nini ũhoro wĩgiĩ Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta. Samueli wa mbere 17. Na rĩrĩ Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao cia ita magĩgĩcokanĩrĩria Soko itũũra rĩmwe rĩa Juda makĩamba hema ciao gatagatĩ-inĩ ga Soko na Azeka kũu Efisa-Damimu. Nake Saũlũ na andũ a Isiraeli magĩkorwo nĩ monganĩte makamba hema ciao gĩtuamba kĩa Ela magagĩthabania ita yao mahũrane na Afilisti. Nao Afilisti makĩrũgama kĩrĩma-inĩ mwena ũmwe, nao Aisiraeli makĩrũgama kĩrĩma-inĩ oro kũu mwena ũrĩa ũngĩ. Hagakĩgĩa gĩtuamba gatagatĩ-inĩ kao. Hakagĩa gĩtuamba gatagatĩ kao. Gĩtuamba na gĩthũngũ nĩ mũkuru. Koguo mbarĩ ya Isiraeli Daudi akoretwo nĩ aitĩrĩrio maguta na nĩerwo nĩ agatuĩka mũthamaki. No naitĩrĩrio maguta ndathire agĩũkĩrĩrithia Saũlũ gĩtĩ. Koguo acokire rũũru-inĩ no maguta marĩ ho. Na thĩinĩ wa verse 3 gũkĩgĩa na njugũtano gatagatĩ-inĩ ka mbarĩ ya Afilisti na mbarĩ ya Isiraeli. Makĩrana reke tũcemanie kĩrĩma-inĩ no gatagatĩ kao nĩ kwarĩ na mũkuru wa kũmamũrania. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ naita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoma kana ndaimono cia kwanyu cirenda gũgũconorithia cigũtwaraga harĩa andũ othe mangĩkuona ũgĩconoka. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũhingĩrwo nyũmba landlord agĩũka, it is very rare oke mathaa marĩa wĩ brought wĩ woiki. Kwĩ ngoma ĩtigagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ me mĩkanda-inĩ kana menja, hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩgũka. Rũcio ũngĩ nĩ gũtwarwo kĩrĩma-inĩ. Ladies tondũ nĩ mekĩrĩire mũno ũhoro wa nguo na kwĩhumba, sometimes either by mũbango kana hatarĩ mũbango, he mũndũ mũtũraga mũcemanagia nake
wikirite nguo emwe yani nita ngoma akoragwo afangite kiundu ati hindiria muracemania na Wanjiru ukoragwo wikirite black and white kana yellow we kakamucemanio thutha wa kugeithika na kugeithanio karirikana mahindi wengi twacemanitie nake ndari ona nguo ici na tondu pride yanyu ni uria mundu aroneka hana ngoma gakorwa gutoretie ru eka mathabu akona o uria ta ng'ombe ya watigite black and white gicagi ona thutha wa mwaka umwe ndigakorwo cenjetie tondu he daimono eyumanithiria kwenda gukuonia gutire handu thiaga ni kuri daimono ciarahukaga cikarugama kirima-ini cigagweterera nginya ukinye kuo getha ikwaure nguo njaga yaku yoneke Ngai aroguteithia muthenya wa umuthi na ndakuhoera Ngai ati daimono itikana gutware kirima-ini cikienda njaga yaku yoneke Afilisti makiambata kirima-ini na mbari ya Isiraeli ikiambata kirima-ini no gatagati kao ni kwari na mundu umwe wetagwo Goliathu gutwikaga ari irimu na mugitwiria uhoro wa Goliathu gutwikaga ari mbari kana ruriri rwaciaritwo thiini wa Genesis 8 hindi iria ariu a Ngai mokire guku thi. Now we have theologian in the house. I don't know how sure it is. Niko kihoya hermeneutically, don't judge me. Praise the name of the Lord. Na koguo mari andu mari na miri minene mari andu mahanaga marimu mbari ya Isiraeli yaumigra yona Goliathu igatengera igacoka hema-ini ciao na o muthenya Goliathu aumiraga akamera njagurirai mundu gatagati kanyu oke arwe nanie na wona mwatuhota tugutura twi ngombo cianyu na nie ndahota mundu ucio mugutura mwi ngombo citu koguo ni mundu umwe urendwo aumire no kuhotwo gwake gukugarimu ruriri ruothe mature me ngombo ni kuri maundu mokaga thiini wa family na thiini wa miturire ya andu no gakora ihetia ria mundu umwe ria mutua ngombo a mistake ya mundu umwe wa family igakorwo a loophole ya kumuingiria thina-ini. Hello neta murimu mukigia na mundu murwaru omwe thiini wa mucii onawe utari murwaru by the end ya kugiana na murimu ucio financially mukoragwo mwi crippled tiwe murwaru no ni tondu hena connection yaku no cio murwaru ngoma kona kamwanya ga kunyamaria family ndahoya Ngai ndikigongona-ini giki thiini wa family cianyu na undu wa kwihoka Ngai kungiko kwi murango muhingure wa koma kuingira kunyarira family icio na undu wa maguta ma Ngai na undu wa hinya wa kigongona Ngai arohinga mianyeyo Ngai arogiria thu cikanona kamweke ga kumunyarira in Jesus name. Hallelujah. Erocio ngi maguta no magathondeka njira. Maguta no magathondeka njira. Go to verse number 16. Rugano ruru nyitanite ruothe na tutingithoma the whole chapter. Verse number 16. Nake Mũfilisti ucio akenina matuko 40 o athengagirira hari Isiraeli o muthenya rucine na hwaini niguo eyonanie hario. Nake Jesi agikira mũriũ Daudi atiri ukira woe eba imwe ya ngano ino hehie ni undu wa ariũ a nyũkwa ona migate ino 10 utwarire ariũ a nyũkwa indo icio narua kuria kiraro-ini nacio cienyũ ici 10 cia ngorono ucitwarire munene wa gitungati kiao gia thigari a thigari ngiri. Go to verse 23. Na riria aragia nao ri
atiriri njamba iyo ti Goliathu Mũfilisti wa kũu Gathu akiumĩra mĩhari-inĩ ya Afilisti ĩkĩaria ciugo o ta iria yaragia hĩndĩ ciothe, nake Daudi agĩcigua. Nao andũ othe a Isiraeli mona mũndũ ũcio makĩmũrĩra, makĩmwĩtigĩra mũno. Andũ acio a Isiraeli makĩũrania atĩrĩ, mũrona mũndũ ũyũ okĩte? Thank you. Hĩndĩ in verse number 17, Daudi ndĩmwĩrire haha nĩ mũitĩrĩrie maguta, no naitĩrĩrio maguta acokire gĩthaka tondũ aitĩrĩrio maguta in chapter number 16. Na maguta maya me thĩinĩ wa Daudi nĩ makiraga makoeũria, kweli ndamũrirwo na ngĩrwo nĩ ndatuĩka mũthamaki, thamakage ndĩ gĩthaka. Sometimes anointing na ciugo iria ciaragio twaragia twĩ haha ũngĩbara cihanaga ta irarehe controversy. Ũmũthĩ ũgũka ũkerwo wĩ mũrathime, no kerwo Ngai nĩ aragũtwara na nĩ aragũtua, then wainũka ũgakora ngoma ĩhandĩte mũciĩ, waigĩrĩra ciugo iria cikwarĩtio na situation ĩrĩa ũrĩ ũkona Ngai te wa maheni. Ndanoria ndũ nduĩka nĩ ũrĩ wahoera mũthuri atige njohi kana arũmie mũciĩ mũthenya ũrĩa marĩkia mahoya agoka gũgĩkĩa, nginya ũkaigua thĩinĩ waku kabaita angĩrahoete. Ũgathiĩ kĩrĩma kũmatha Ngai, harĩa ũrĩinũkĩra ũguo agakwĩra coka kũuma, tondũ hena ndaimono ĩrenda gũkuonia maũndũ mau mothe ũgwĩkaga nĩ matũhũ. Garũrũkĩra mũndũ mwĩre tiwe wa mbere. Daudi ũreciria we kwarĩ na sherehe ko nĩ ta rĩu online kũngĩarĩ viral thĩinĩ wa mbarĩ ya Isiraeli, Daudi nĩ amũrwo, but ona amũrwo acoka gĩthaka. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩkoraga twĩ gĩthaka. Gĩthaka nĩ handũ ha kũriganĩra, gĩthaka nĩ handũ ha kũnyũrũrio. Mũndũ e gĩthaka onekaga tarĩ mũndũ mũtukanĩre. How do you convince people kumera niĩ nĩ niĩ mũthamaki wa Isiraeli no ndĩ gĩthaka ngĩrĩithia? How do you convince people atĩ ndaheirwo kiugo kĩa ũnabii na ngĩrwo nĩ niĩ ngahonokia gwitũ no thaa ici no kũhoya ndĩrahoerera rent? How do you convince people nderirwo nĩ ngatuĩka, ndarathĩirwo ngĩrwo ndĩ international businessman or woman na thaa ici ndĩrateng'erania na kanjũ? Ĩro ũcio ũngĩ nĩ gĩthaka. Gĩthaka-inĩ kwĩ ũgwati, gĩthaka-inĩ ideas cia mũtũrĩre nĩ ihurunjagwo. Daudi agĩkora gĩthaka, no korwo wĩ gĩthaka ti kuuga Ngai nĩ arĩkanĩtie nawe. Onokorwo wĩ gĩthaka maguta marĩ o wĩra-inĩ, onokorwo wĩ gĩthaka harĩ ũndũ Ngai araharĩrĩria, onokorwo wĩ gĩthaka Ngai witũ no arĩoneka. Continue holding. Amen. Thĩinĩ wa maguta ma Ngai. Oh yes. Praise the name of the Lord. Ũngĩingĩra mũkawa wĩtie cai, waita aingĩraga ũguo agagũtiga akauma na cai. No ũngĩthiĩ wĩtie kwĩ irio wĩtagio ũkorio ũkũhũthĩra kĩ, wamwĩire iria ciũke. Ũngĩtia ngũkũ kerwo ũgũtũhe ndagĩka 15 kana 20, no cai ũkoragwo wĩ ready tondũ nĩ process nyingĩ. Njĩrĩra mũndũ ũmwe ndĩ gĩthaka
no riko gwe kindu kirarugo era mundu mwende githaka no the ya kiroho he uturo ikikuo. Praise the name of the Lord. Koguo tukareke mundu aguthinikanie ne tondu wi githaka-ini. Githaka-ini ni kuo jamba ituragirwo, jamba itituragirwo ikuru otwaragwo thutha wa guturwo. Thie na mbere gweterera Ngai gatagati ka mathina ni guthondekwo rathondekwo. Oh yes. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Daudi ari githaka no muthi uti Daudi ndirera we ũrathikĩrĩria na we ũratwĩrorera kwĩ hĩndĩ kinyaga ũkarigwo kana nĩ waiguĩte Ngai wega. Kwĩ hĩndĩ kinyaga ũkoria kandarogetwo nũ, na kwĩ hĩndĩ mũndũ ekaga mathabu ũkona ũrĩa wakũrogire nĩ arĩhĩtwo wega. Ugeka mathabu o ũndũ ũrĩa wageria gũtirĩ ũndũ ũgacĩraga. But Daudi ũhotani wake ũkambĩrĩria gĩthaka, tondũ gĩthaka-inĩ nĩkuo Ngai approve-agĩra mũndũ atĩ nĩ ndagwĩtĩte. Praise the name of the Lord. Amen. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ igũrũ rĩkiraga. Gũtirĩ hĩndĩ cukuru ĩkiragwo ta hĩndĩ ya exam. Hĩndĩ ya exam, hĩndĩ ya kĩgeranio gũkoragwo gũkirĩte ki. Na ndiũĩ nĩ igana manakorwo kana mangĩririkana kwĩ hĩndĩ waheagwo paper ya mathabu ũgathira ta thigimo kaga kũnyitithania onake ugacoka ũkona namba 17 toramĩerewa ũgeka ũkarĩkia mwarimu agacoka agoka akauga hena gathĩna ke namba 17 na noyo tu ũkuonete nĩyo gũscore. No hĩndĩ warĩkia chopi ũmwe akoya mathabu akoya guoko igũrũ kamwarimu ndĩrona namba 17 ta ina thĩna akarora kauga nĩma ina thĩna na we noyo tu kuonete anja. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũthigithanaga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ anyu makũbaraga makona ta ũteciragia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ makuonaga magatiga gũkuona wĩ sister kana wĩ brother magakuona wĩ mũrigo. Kana ugaga hĩndĩ ciothe ũngĩhũrĩra atĩa brother kana sister igĩrĩ makwĩrage ndĩ handũ ndĩ nĩ ngũgwĩta. Nĩ maramenya thimũ yaku ĩrũmanagĩrĩra na mabataro. Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ithe kwĩna mbara nyita mũgati ũyũ kana tũirio tũtũ getha ũtwarĩre amũrũ nyũkwa mbara-inĩ no thiĩ ũmũrore ũrĩa mareka, how they are doing. Daudi hĩndĩ ĩrĩa athire nĩ ngũteng'era hanini tũtegũthoma agĩkora Goliath waumĩra oria no tũkũrũa nake mbarĩ ya Isiraeli ĩkora. Akĩũria mũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũkoraga mũndũ ũyũ nĩ atĩ agekwo akaheo kĩ. Akĩrwo ũrĩa ũkoraga mũndũ ũyũ mũthamaki augire mbarĩ yao kana bamĩrĩ yao nĩ kehererio igoti na nĩ akahe mwarĩ atuĩke kana nĩ atapeana binti yake getha atuĩke mũtumia wa something ndĩrarigwo go connect. Atachukua daughter aheane ahikio nĩ ũrĩa ũkoraga Goliath. But brother yake
akĩigua Daudi. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire Daudi, verse number 28, sorry. Nake Eliabu arĩ big brother ya Daudi. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi. Agĩcinwo nĩ marakara. Akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ wĩiyũrĩte gũkũ? Nĩkĩ wĩiyũrĩte gũkũ? Na ũtigire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ. Hold there. Nĩkĩ wĩiyũrĩte gũkũ? No tondũ aroria nĩkĩ wĩiyũrire gũkũ? We ekũ? Amwĩra ũtigire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ. No mũhaka angĩamũririkanirie ti tũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matendaga ũkanakinya harĩa o makinyire. Ndikani ũrĩ wakorwo wĩna capital ũgacokanĩria tũbeca maybe nĩ kĩama kana ũrĩa weka, ũgathiĩ ũgakora mũndũ biacara ũtũraga wĩriragĩria. Kamuria biacara ihana atĩa, agakwĩra gũkũ nĩ kũũru mũno, ndingĩenda thaa ici ũke gũkũ. No tondũ arakwĩra ndangĩenda ũthiĩ kuo, ndaumĩte ekuo. Fara ũcio mũriganĩtie na ndũkamwarĩrie farĩ ũguo. Andũ aingĩ ona arĩa marutaga andũ kanitha-inĩ, no magatigwo o kũu kanitha-inĩ. Nĩkĩ wagĩra gũkũ? Rũcinĩ nĩ tũkwĩrĩtwo nĩ Elder Karomo tũranie tũkaga kanitha-inĩ nĩkĩ? Kana ũgĩũka muoroto waku ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? The elder brother akĩmũria nĩkĩ wagĩra gũkũ? No Daudi thĩinĩ wake nĩ aririkanaga he maguta aitĩrĩirio, na maguta mau nĩ matũmĩtwo gĩthaka-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa onire Goliathũ akĩmenya ĩno noyo njĩra ĩrĩa ingĩhũthĩra getha ndute maguta gĩthaka. Ndakũhoera Ngai, kĩrĩa andũ marona arĩ thĩna, Ngai arohingũra maitho maku nĩgetha in that obstacle wambĩrĩrie kuona opportunity ĩrĩa ĩngĩtũma umĩre, ĩrĩa ĩngĩtũma ume gĩthaka. No gũkorwo andũ marona Goliathũ, no ndikũmwĩta Goliathũ ũmũthĩ, ngũmwĩta mũrango ũrĩa ũhingũkaga ũgakinya kũrĩa wendaga gũthiĩ. Mĩrango ĩngĩ ndĩkoragwo ĩ mĩthaka, mĩrango ĩngĩ ĩhana marimũ, mĩrango ĩngĩ ĩkoragwo ĩhana igera. Goliathũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi amũbarire ũguo, Daudi akĩririkana nĩ nderĩtwo nĩ ngatuĩka mũthamaki, na mũthamaki ndatuĩkaga tu nĩ tondũ wa sherehe, ũtuagwo mũthamaki after achievement. Praise the name of the Lord. Amen. No ũthiĩ kũndũ na andũ arĩa a biacara quick thinker, ũngĩthiĩ handũ ũkĩenda kũgũra kĩndũ ũcoke wage, idea ĩrĩa yũkaga nĩ atĩ kũngĩkorwo gũtirĩ nĩ kuga ingĩiga haha no nyone customer. Ũngĩthiĩ estate mũgima ũkĩenda kũ-withdraw 10,000 M-Pesa, o harĩa wathiĩ ũkerwo tũtirĩ na float, either nĩ kũ-deposit kana nĩ kũ-withdraw, mind yaku ĩregistaga nĩ kuga haha mũndũ angĩũke na float no wone wĩra. Njĩrĩra mũndũ ũmwe kĩũndũ kĩu ũrona kĩhana thĩna nĩguo mũrango wa gũtũma ũtuĩke. Sometimes the gift iria ciothe tũheagwo nyingĩ cikoragwo ciohetwo, they are wrapped.
no ngĩheo age gũtumũra no ũtũũre wĩna thĩna no kĩrĩa wahetwo kĩarĩ icokio rĩa kĩrĩa ũhoyaga. Akĩũrio nĩkĩ wagĩra gũkũ na no watigĩra tũbũri tũu tũnini. Daudi akiona ndeko argue nake. Na sometimes don't argue with everybody. Ona nĩ kũrĩa ciũria itaheanagwo anja na nĩ kũrĩ kĩũrio ngĩũrio kĩhingũre meciria maku. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga divine bargain. Kũbargain nĩ gũthogora kwa ũngai. Na nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtio kwa Ngai gũthiĩ mbere ya Ngai ũthogore. Mĩciĩ-inĩ tondũ atumia nĩo mahũraga ciana mũno no kĩũndũ kĩa nĩ ta hobby onokorwo mauga nĩ kũ discipline nĩ hinya mũno gĩgakora baba akĩhũra mwana unless ũkorwo nĩ ihĩtia extreme. Gwĩ kĩũrio nĩ mwana ũgarũre meciria mothe. Hĩndĩ ĩmwe mwana wa Mase atwarirwo ngwendaga kuona kana mwĩ gũkũ agĩthiĩ saruni. Mũthenya ũyũ ũngĩ athiĩ cukuru agĩũka njuĩrĩ yambũrĩtwo nuthu. Orio nĩ nyina akiuga mũsaruni nĩ aranyitirie njuĩrĩ koguo ona mĩambũre. Nyina akĩmwĩra nawe nĩ ũkũmenya ũgũikara ũguo nginya harĩa ingĩgagũkĩndithĩria njuĩrĩ. Na nĩ ma mũthenya ũyũ niĩ ndeciragia nĩ itherũ. Mũthenya ũngĩ mwana athire na njuĩrĩ nuthu akĩona nyina ndaramaka. Mũthenya wa kerĩ atĩ arakĩmakio nĩkĩ agĩthiĩ cukuru ũguo. Mũthenya wa gatatũ auma cukuru akĩngora nyũmba akĩnjũria lakini dadi hii nywele inakaa ya mtoto wa pasta. Hiyo swali kuna vyenye ilinslap. Kĩũndũ kĩho na tondũ kũrĩa thomagĩra ndathi mĩcemanio nĩ njũĩkaine ndĩ mũtungatĩri ngĩona rĩu we ndarĩ na kĩũndũ kĩramũgia mũno no andũ othe nĩ marona. Na nĩ mandabara ngĩona nĩ mandĩragĩikara ndendaga ũkĩmwĩra gũkũ nyũmba ndirĩ pastor which ndirĩ pastor nyũmba. But mũthenya ũcio anjũririe ũguo ndamwĩrire ambũra ũcoke ũthiĩ ũkĩndwo. Si bargained. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mabataraga bunjo. Ĩro cio ngĩ bunjo chokia Ngai kiugaga kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nginya rĩu ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyanĩrwo na no arĩa agiginyani mawĩgwatagĩra na mawĩgwatagĩra kwa hinya. Ĩro cio ngĩ nĩ ndarega kweherio position-inĩ yakwa. Sometimes nĩ kũbataraga bunjo na thĩ ya kĩroho. Ukakurura raini ukera ngoma ni woka muno kira hau riu. You will know what I'm made of. Oh yes. Praise the name of the Lord. Amen. Ugakira ukauga ni ndindiketwo muno ni ndurite githaka muno na ndatua kumira ndirorio niki ndagira haha na aria marachuria o me hau. Ugakira handu ukaingire mahoya-ini ukauga ni ndarega. O mwaka gũtuĩka as family o kĩrĩa twacokanĩrĩria no kũhũrĩrwo thimũ ngerwo mami ndaraigua wega baba ndaraigua wega. We have some people arĩa matũraga na bill cia thibitarĩ. Kwĩ andũ me haha ndwagaga mbeca cia kũrĩha thibitarĩ no tuonaga mbeca cia gwĩka kaũndũ kangĩ tondũ he ngoma yarũgamire. We wĩra waku o kĩrĩa wona mũrimũ ũgoka.
hiro ciongi ni kurabatarania fujo thiini wa thĩ ya kĩroho ongerera thiini wa thĩ ya kĩroho ndũgakĩrute fujo haha na ugage twerirwo turute fujo ona pastor ni augire thiini wa Debora kurabatara fujo ndinauga ũguo ndauga thĩ ya kĩroho Daudi ndacokanĩirie na mũrũ wa nyina. Verse number 33 to 37 I conclude. Tuthomere nyitithanĩtie. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi. Nĩ ũndũ we wĩ mũndũ mũnini. Nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Nyitĩrĩra hau ndagĩka ĩmwe tu. Ngwĩrire andũ arĩa matetaga we ũtuĩke nĩ aingĩ. Daudi agĩthiĩ kwĩ mũthamaki Saũlũ akĩmwĩra niĩ nĩngwenda kũrũa na mũndũ ũyũ na nĩgetha njeherie kĩnyũrũri. Saũlũ akĩmwĩra we ndũngĩhota kũrũa na Mũfilisti nĩ tondũ we mũndũ mũnini. Nake ambĩrĩirie kũrũa mbara mũndũ mũnini. Nĩguo kiugo kĩauga. Koguo Goliath ambĩrĩirie kũrũa eke mũnini na Daudi nĩkĩ no nderwo ndekũrũa tondũ wa age no ũrĩa mararũa nake we ndagiririo gũthiĩ ita-inĩ hĩndĩ ĩyo mũnini. Andũ arĩa makwetagĩra maũndũ moru matikoragwo kũraihu nawe. Andũ arĩa magũcriticizaga magĩkuonithagia ndũgatuĩka o mambĩrĩirie hau. Ndukũ ici gwĩ kĩndũ gĩtagwo stopper. Igua mwana uga nimepigwa stopper. Kwĩ andũ matagakũ encourage ona karumbeta kangĩhuhwo. Oh yes. Ugathiĩ kũria mũndũ ingĩambĩrĩria biashara teno yaku na mbia cigana. To nginya wambĩrĩrie na stock ĩyo. Akwĩra irenda at least 800,000. Nĩagwĩkĩra stopper ndũkagerie ũndũ no we ndambĩrĩirie na 800,000. Herera mũndũ mũmũrie yaku wambĩtie na mbia cigana. Tondũ no ko nĩ kwendia marigũ to nginya thiĩ thoko njoke na irigũ igima. At least encourage me. Onjĩre okorwo ndũĩ na cia irigũ igima nĩ kwendagio mũkahũ. Hero ũcio ngĩnjĩkĩra hinya tondũ rũciũ no ngwĩkĩre hinya. Ndwĩkĩra kĩrathimo tondũ rũciũ no ngũtuĩkĩre kĩrathimo. Amen. Daudi akĩrwo ndũngĩrũa tondũ wĩ mũnini no ũrĩa marũaga nake ambĩtie mũnini. Rũciũ ngĩ maguta no magathondekera njĩra. Maguta no magathondekera. Hallelujah. Amen. Daudi akĩona verse number 34. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, akĩarĩria Saũlũ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩithagia mbũri cia baba. Na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha ngakaruta kanua kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩra ngamĩnyita nderu ciayo ngamĩgũtha ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu onakĩ egũtuĩka o ta imwe yacio, kuona atĩ nĩanyararithĩtie itungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba-rĩ, niwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, Kibia 45 verse number 45. Daudi agĩkĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwĩnjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ niĩ ngũka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita,
no Ngai uria mwene itungati cia Israeli iria we unyanarithĩtie muthenya uyu wa umuthi muthenya wa umuthi niguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa na nĩngũkũgũtha njoke ngũtinie kĩongo kĩehera mwĩrĩ-inĩ waku nacio ciimba cia andũ a ita ya Afilisti nĩngũcineana umuthi harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Thank you. Daudi niwe wari wa mbere introduce Ngai mutura muoyo kana Jehova matu-inĩ ma Mũfilisti. Amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ambirie kĩra Saũlũ hĩndĩ ĩyo tarĩ gĩthaka-inĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ nduba yokire ĩkĩhiũkĩra kagondu ngĩthiĩ moko matheri ngĩmĩtarũra ngĩhonokia kagondu ka baba. Kwĩ hĩndĩ kĩana kĩa mũrũthi gĩokire gĩkĩenda kũhigũkĩra rũũru ngĩrutanĩria na Ngai akĩhe ũhotani. Ũmũthĩ ndokana nĩgetha ngũririkanie thaburi ya 100 atĩ ngoro yakwa goca Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa nagwĩkĩra. Sometimes kĩrĩa ũrabatarĩkana ti wĩira wa hĩndĩ ĩyo, nĩ wĩira wa ira. Ũrũgame ũcũthĩrĩrie mũrimũ ũwĩre kwĩ hĩndĩ ndagereire thĩna ũhana ũyũ no Ngai akĩhonokia gwĩ kĩana kĩa mũrũthi. Sometimes erocio iga record ya ũhotani wa Ngai. Iga record ya ũhotani wa Ngai. Rĩmwe tũtitoranagia nĩ tondũ ũrĩa situation ihana thaa icio. Tũtoranagia nĩ tondũ wa mwaka mũthiru. Ũgakira mwana akaingatwo ũkanĩria situation ũkamĩra kũngĩkorwo nĩ ndonire mbia cia kũmũingĩria form 1 kana grade 10 even now erocio ngĩona thaa ici terera mũndũ ũmwe Ngai ũrĩa wahonirie, Ngai ũrĩa watũmire nyone wĩra, Ngai ũrĩa wandutire gĩcagi, Ngai ũrĩa wahonirie mami, Ngai ũrĩa wakarũrĩire mũcemanio, Ngai ũrĩa wagarũranirie gwĩtanĩtwo mũcemanio wa kwarĩrĩria ũru waku, Ngai akĩrũgama agĩkwarĩrĩria. Ngai ũcio no egũkũhe ũhotani. Praise the name of the Lord. Maũru nĩ maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu no Jehova nĩ athondekaga njĩra akamũhonokia kũrĩ mo mothe. Ndoka ngwĩrĩre Ngai ũcio erocio ngĩ Ngai ũcio kwanagia nduma, Ngai ũcio wanenda gwĩka kĩũndũ ũgacoka Ngai agakũririkania ndirĩkanĩtie nawe. The same God. Ngai ũcio erocio ngĩ Ngai muoyo. Gwakinyire handũ Danieli akiuga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na ngĩrĩkĩrĩria nĩguo ngwenda gũkwĩra atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Gatagatĩ ka mathĩna macio ũragerera rĩ, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na Ngai ũcio ndarĩ aremwo, Ngai ũcio ndarĩ ahoteka, Ngai ũcio etagwo Jehova. He will come through for you. Amen. Daudi arũgama mbere ya Goliath akĩmwĩra we ũkĩte kũrĩ niĩ na itimũ na rũhiũ rwa njora, no niĩ rũcio ngĩ nĩ kũrĩ backup ngoragwo nayo. Daudi ndarĩ na itimũ no thutha wake nĩ kwarĩ na Ngai. Daudi ndarĩ na mũndũ wa kũmwĩkĩra hinya no nĩ kwarĩ na Ngai. Ndakũnengera Ngai, ndagũtigĩra Ngai. Ngai ũrĩa ũrũgamaga na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ matweherera, Ngai ũrĩa ũkoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa twadisqualifywo nĩ andũ. Ĩra mũndũ ũmwe nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Praise the name of the Lord. Daudi akiuga no Ngai nĩ egũkũneana moko-inĩ makwa. Ndakũrathĩra ũmũthĩ kĩũndũ kĩu gĩtũrĩte gĩkũgiĩte, Ngai arothondeka njĩra, Ngai arokĩneana moko-inĩ maku. Harĩa werirwo nĩ ũgathirĩra, Ngai arogũteithia. Harĩa werirwo ndũgakĩra, maguta marotũmokĩre.
ucio ngi ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai. Give your neighbor high five mwira ndina backup. Ndina backup. No yage kuoneka. No ndina backup. Ngai utakĩnyitaniria achuthererie kithira. Ngai utakĩnyitaniria agucuthererio giconoka. Ira mundu mwe ndina backup. Ngai ucio Daudi akiuga ucio wandeithirie ngiuraga nduba ngiuraga kiana kia muruthi no egukuhe uhotani. Amen. The Bible says Daudi agikuruka rũĩ akioya tũhiga tũtano twari tunyoroku agikira kigutha-ini. Wina Ngai kwi maundu tegiaga namo. Wina Ngai. Oh yes. Ira mundu mwe Ngai angiathana. Ngai angiathana. Ona ngoma ni athikaga. Ona ngoma ni athikaga. Ngai angiathana. Kinya mundu kumenete ukaga gugusupport. Ngai angiathana. Oh yes. Hey. Hey. Ndahoya arogwathanira. Amen. Mundu akurumaga tondu ni aguthuire. No agikuruma no aragura kiria wina kio. Na tondu bata waku ni mbeca. Weko tari waiga biashara hari andu makumenete. Andu abroad. Arafu mwagoka akagura mucere. Agathia karuga akona nduranyitana. Akabata kerare agina we ngome yo ina mucere mwegai. Magoka ha ngome yo makagura stoko yaku igathira. Irocio ngi ni Ngai gwathana. Ni Ngai gwathana. Angiathana nginya ngoma ni yathikaga. Ndahoya Ngai athane. Aria mana guthinekania maroka mago support tondu maguta ni matemaga njira. Oh yes. Praise the name of the Lord. Amina. Ari na kahiga agikira kigutha agicoka agitengera irocio ngi kwi hindi ya gutengera. Kwi hindi tabataraga walk na style. Kwi hindi fataraga ohane taweriganirwo. Kwi hindi fataraga wage gucuthererio ria andu mekuga tondu matiwe thina waku. Oh yes. Ndukire mundu mwe hinya wa ruo. Hinya wa ruo. Ni kuri maundu utageka at your comfort. Na ni kuri maundu Ngai arekagiriria ruo getha rugutindike. Oh yes. Agocwo Ngai. Amina. Ndanamwira hindi iria atimia moraga ihiko-ini tondu matikiuraga. Matiuraga. Matiuraga. No raikaraga oku umenyaga ni urire kuringana uria thamo cie kuguthithio metha-ini ukamenya ndari guku. Hindi iyo moraga amami mundu athiaga na mwana umwe ng'ong'o uria ungi mbere na kamwanyitite na kau ke ng'ong'o hena nguo ohire na cuka woriri kaigirirwo nguo-ini na bagi akora agathie haria muthuri ari horereria marakara amugira matiacoka nake muthenya ucio na muthuri akiinukeragwo utige bia cia gukua indo ici ndingihota guka nacio no agithie ni ahotire agithie ni ahotete na tiwe watumite ahote ni ruo ni kuri hinya ukaga na ruo. Sometimes achievement na irathimo ingi winacio gutakiumirire mundu akonyorurie ndukiegeire hinya wa gweterera na gwitikia Ngai. Ni kuri hindi Ngai arekagiriria ruo na hindi iria ruo ruoka rugaguciarira kindu. Ndakuhoera Ngai wa kigongona giki na Ngai wa maguta maya ruo rũu ũragerera arotuma rũgũ
guciarire kindu. Amen. Hey. Erocio kihinya waruo. Hinya waru. Daudi akihiuria kigutha agitengera. Erocio ngigutengera. Gutengera. Era mundu mwe wona ngitengera. Wona ngitengera. He undu njui. Era mundu mwe wona ngigoca Ngai. Ti kwionania ni hari undu njui wakora kigongona-inĩ ngĩrĩra ti kwenda menywo nĩ atungatĩri he undu njui. Praise the name of the Lord. Amen. Praise team. Wona itari ndarekia microphone ona thutha wa gutindikwo he undu njui. Akihiuria akirekereria. The Bible says kahiga gagicomoka gagithie gakigutha Goliath thithi gakiingira. Hindi iria kaingirire Daudi kana Goliath akigwa na ndagwire na thutha agwire na mbere. That is what the Bible says. Rora hari agwire, I think from 50 or 54 or 50 something. Kahiga kamugutha agwire na mbere. But practically ungiguthwo ni kindu thithi ubatie kugwa nako. That force ibatie gutuma ugwe na thutha. In other words, before Goliath died, nĩainamĩrĩire Ngai ũrĩa tũgũrĩtie anyũrũrĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũkĩra andũ acio manakũnyũrũria nĩ mokaga makauga ti therũ Ngai wang'ania nĩ amũkĩire. Ndahoya Goliath iria cianakũnyũrũria Ngai ndakamarute mwĩrĩ-inĩ ũyũ matarĩ marona ũrĩa Ngai angĩka. Ngai ndakameherie matarĩ marona ũgĩteithio. Ngai ndakameherie matarĩ marona Ngai agĩkwambararia. Amen. He worshipped Jehovah. Praise the name of the Lord. Amen. The Bible said you kana ni ukinyire. Daudi agĩgĩikia guoko kondo-inĩ gake. akiruta kahiga akihiuria kigutha akigutha Mũfilisti ucio thithi nako kahiga kau gagĩtonyerera na thĩinĩ wa thithi wake akigwa uthio ũgĩtheca thĩ thie hau kĩanda harĩa atengerire Daudi agĩtengera ũguo nĩguo Daudi akĩhotire Mũfilisti ucio na akigutha na kahiga akigutha Mũfilisti ucio akĩmũraga. No Daudi ndarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Daudi agĩgĩtengera akĩrũgama harĩ Mũfilisti ucio mũgũu thĩ akĩnyita rũhiũ rwake akĩrũcomora njora akĩmũraga naruo akĩmũtinia mũtwe. Na rĩrĩa Afilisti monire atĩ njamba ĩyo ĩgũkua makĩũra. Nao andũ a Isiraeli na Juda magĩũkĩra makiugĩrĩria makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya makĩmakinyia Ngai ona hingo-inĩ cia itũũra rĩa Ekironi. Kinyia hau ikarathi. Thank you. God bless you. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Goliath agũire Daudi ndarĩ na rũhiũ agĩtengera agĩcomora rũhiũ rũrĩa Goliath akuĩte akĩmũtinia mũtwe. Isiraeli gũkĩgĩa ndũhiũ kwabatarĩkanaga o mũndũ ũmwe tu o irimũ rĩmwe tu rĩeherio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gwĩ kĩama kĩmwe tu ũngĩona ngoro yaku ĩhorere ndakũhoera Ngai akũhe kĩama kĩu kĩmwe tu ũrabatara getha ũtũũro waku ũgarũrũkane. Praise the name of the Lord. Amen. Do you know ona ũngĩingĩra mbathi ĩrĩa ĩkuaga andũ 51 na mũingĩre mũihũre ndereba akorwo atarĩ hau ũgũthiĩ na mbere gweterera. You are ready, everything is packed, nĩ mũrĩhĩte no ndereba mũndũ ũmwe tu
amukuwire muturire wanyu thiini wa kuria waciarirwo thiini wa family yanyu no korwo we niwe wasainirwo gukana tumacio angi maumirire into their destiny na komania menyaga akunyita wewe wiki anyitete acio angi othe kwi murango mwetu kwi nyororo mwetu Ngai yake ukatu wake thiini wa muturire waku wambiririe ku manifest. Oh yes. Daudi after that niguo thamaki wake wa manifestire ni kuri maundu mokaga nigetha makuhingurire mirango ndakuhoera Ngai ihingo icio iturite cirugamite mbere yaku icio ituraga ikuragia kwanyu kokiumana no wamwirire no gukinye haha ndahoya Ngai arokugwitheria Goliath ucio na maguta maria maitiriirio mambiririe kuruta wira. Amen. Ero cio ngithiini waku ni kuri utonga Thiini waku ni kuri utonga thiini waku ni kuri unene mwaririe githungu mwire there is greatness in you. There is greatness in you. Praise the name of the Lord. Amen. Kiri urafatara no space ndukemene ona andu mangikumena ndukanemene. Praise the name of the Lord. Amen. When you despise yourself ukoragwo wi muthiro waku na ndanakwira mundu ni arwaraga gukaga andu akurugama nake no hindi ya mathiko andu maumaga ngongo na ngongo moke maguthike. Na mathiko andu matunyanaga iciko maikie tiri ni kuri andu tukoragwo nao miturire-ini itu matikeyumiria hindi ria uramabatara no ni makeyumiria hindi ria ugathira. Ngai arokwehereria arata tacio. Oh yes. Amen. Njirira mundu mwe kwiko no uhote kundeithia Kungikorwo no uhote kundeithia ndeithia riu ndirakubatara ndeithia riu ndiragubatara ira mundu ungi ndeithia riu ndeithia riu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kugwa kwa Goliath kwari uhotani wa mbari ya Israeli. Ndakuhoera Ngai tondu we niwe wina hinguro ciaria maturaga magucuthagiriria. Ngai arogutua kiria andu anyu matangigutua. Ngai arokuhe connection iria mbari yanyu itangikuhe. Ngai arogutemera njira ya riumiriro tondu Ngai ni mwihokeku. Kiriro no gikorwo gigi utuku no rucini gucokerithia Mathani 32 verse 11 kio kia Ngai kiugaga ati atuheire uki ahihite ihiga-ini ria nyaigi. Yani agituma uki ume kundu gutangirigirirwo no kume uki. Oguo niguo ndakuhoera thiini wa kiundu kiu ungetheraga kinya we ukeuria kana ni kaumirira ni ukaumira tondu ni kuri Ngai matu-ini. Oh yes. Sometimes no ko wathiri ukioyarwo ni ukiigirira rukihorokera ni guthiaga uguo no ndokana nigetha ngwire atiri ti muico waku. Still there is hope. Oh yes. Tekera kurugama ndi kuri na mwihoko maguta na mugambo wa Ngai. The prophetic word iria yaririo iguru riaku no igakinyanira no igakinyanira kotakio guoko na iguru ndagika imwe wire Ngai ndahoya undute githaka tondu Ngai ndatumire Daudi aitererio maguta gethathie githaka no kwari na pingamizi kwari na ihingo kwari na iundu stake amwetekeririe no Jehova agitumana. Oguo niguo ndakuhoera muthenya wa muthi ndugukwira githaka nduguthirira githaka. Ngai noe gukuruta Ngai noe gugutumanira Ngai
Ngai noe guthondeka njira Goliath noe kugwa kiu gitumaga wigue ta we intimidated Ngai ni ari njira ya kudiru nakio Rashogene kule na mwihoko na maguta no magakumiriria no magagutua Roshoge hawole Ngai ni oyo ri agakuruta Ngai no agagutumanira Ngai no agakurugamiria huho Ngai no agakiria miario Ngai no akieheria kinyururi Ngai arokuhe kiama gikunina ngarari Roshoge kiama gikunina ngarari kiama gikweheria kinyururi kiama gigutuma andu mamenye ni kuri Ngai ni kuri na mwihoko na kungikoni urona ta kuinamite ucio tiguo mwisho waku ni kuri na mwihoko ni kuri na mwihoko Daudi ari na ciuria nyingi no Ngai agituma kugie na mwihoko. It is my prayer today onokorwo wi githaka Ngai ndakanareke ukwire kuo Ngai na njira ciake Ngai na hinya wake no hoti wake athe njira tu iria gatuma ukinye your destiny. Prepare your seat tukiuga ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo. We thank you. Woko kahutia maguta no gathiukiraga Ngai ndahoya maguta mathondekere njira just kuhutia ndugatahe just touch
naomba tukaweze kusimama. Kungikorwo wina ibataro ungienda combine our faith hamwe, inua mkono wako juu, wiki undu uragerera, wi baro koretwo kirua, kana wina undu uretekeria Ngai na no wende, we pray together. Abararia guoko gwaku na iguru. Give you praise. Twagotea Ngai. Nitwakwambararia Jehova tondu wa hinya waku. Ngai mwega na Ngai mutugi, nitwagotea muthenya wa umuthi ni tondu ni uri bata na ithui. Rimwe nitukinyaga mwisho na gukoneka ta gutari na mwihoko, no na undu wa tha na hinya waku ona aria megithaka ni umatumanagira na nigetha destiny cia wicangarare. Ndagutia ni tondu wa andu aya mapararia moko mao na iguru, ishara ya kuga ni makwihokete, ishara ya kuga ni magutuite Ngai wao, na ni maoe kuri we ni kuri na umithio. Jehova Ngai, moko maya mapararitio na kuri we, andu aya ni maragwitikiria thiini wa maundu ngurani. Kwi andu maragwitikiria mirango ihinguke, kwi andu maragwitikiria honio, ni kuri andu makinyite mwisho. Ngai wa Ngai ciothe, nitaguthaitha ndi kigongona-ini giki, itikira kumacerera, itikira gutamburukia guoko gwaku, na nigetha umanyite Mwathani, wamacerera na wamanyita miturire yao ni gucenjia. Ndamaneana moko-ini maku, moko macio maihuritwo hinya, nigetha marathime no meke maundu mega, no mateithie Ngai. Ndahoya hinya wothe urarua nao, the powers of darkness, na kuhitukira thakame ya Jesu Kristo na ritwa riria rikirite maritwa mothe, we disconnect and we bring down every power of the enemy thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamahoera Mwathani, a testimony after testimony, ni tondu ni ukuhingura mirango, aciaru aruo mahonie, aria marugamite ni tondu wa ithenya ria andu angi urwetekera igongona riao, na undu wa gukwihoka uromacenjeria maundu. Declare matigothira no ni megutura, nigetha monage na magocage ritwa riaku. Mekire oguo ni tondu wi Ngai witu. Na riu Mwathani, the city ria arutwo kigongona-ini giki, ndahoya irohutia miturire yao, iromagaruraniria maundu, irokorwo point ya gutuma muthamaki kiriro kiao gikinye mwisho. Uroreka thiini wa families magacire, urotuma thiini wa tunua twao kume rwimbo rwa rugoco, ni tondu wi Ngai mwega. Giturathime no twike maundu mega, ni tondu wi Ngai witu, thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu ona Roho Mutheru. Amen and amen. Thank you. God bless you so much. This week fellowship ciothe ciekuo, and on Wednesday twina huduma hamwe na kaneri ratongorio ni wa Bishop Mwangi Zakayo kuma thaa 2 nginya thaa 5, rucio ngi thaa 2 nginya thaa 5. Ko kungikohe undu ungienda gushare nake one on one, korwo kinyite tene. Thaa 5 yakinya, aria arakorwo nete turarikiria hau, but I assure you ni ukuinuka uhoeirwo no hakitwo maguta. Kinya tene na nigetha hudumirwo tene. The number is growing. Twambiririe first day twendo 31, Wednesday we were 70, about 76. Irocio ngi wihike no nduria mwega, ona ningi ukande mutungatiri na ndoka huduma ngienda kuona bishop, ndingikuruga raini-ini tondu ndi mutungatiri. Koguo guka gwakwa gwa tene nikuo gugutuma hudumirwo. Thank you. God bless you so much.
On Tuesday tuna mshamanio ngwataniro ya Deborahs. On Wednesday tuna huduma, Hwaine tuna Gethsemane. On Thursday tuna youth fellowship. God bless you so much. Friday we have this Friday no tuna fellowship ya Gideons. Thank you and God bless you so much. Itekera kurugama na nigetha gohe kirathimo. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ roikaria ngoro cianyu ona meciria manyu na nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũwe Jesu Kristo ũrĩa wamũkuĩrĩire nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gĩtwarane hamwe na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Garũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of my life, and you shall dwell in the house of the Lord forever and ever.